Mĩnĩsta mwamũre ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maaĩ-inĩ Hassan Joho niwe ũhingũrĩte gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũthũrimi ĩrĩ thikũ ya kana na ya mũthia ya mũtaratara ũyũ. I, Hassan Joho, mbere ya kamĩtĩ ĩno, Joho augĩte nĩ atambũrĩte atĩ rũhonge rũrĩa amũrĩirwo nĩ rũhonge rũrĩ na ũtonga mũingĩ, akiuge gũtigĩrĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya wenji wa mahiga ma goro nĩ akathĩko nĩguo Akenya mateithĩkage na ũtonga ũyũ mbere ya onjoria kuma na nja manjĩtie kũthondeka baida. Will you do as CS to ensure one that any player who is in the mining industry in Kenya is licensed and regulated? If you take time and listen to stakeholders, there's a lot of information and data that will enable you to make the right policy decisions. Hĩndĩ ya ũthũrimi ũyũ, nganja cia kĩthomo kĩa Joho ikĩyumĩria, atarĩirie kamĩtĩ ĩno atĩ nĩ ũndũ mũturaga ngoro, akĩona akĩbũthio ũkinyanĩru wake mathomo-inĩ, amu nĩ mandangĩahotire kũthoma mathomo ma igũrũ ũnini-inĩ wake tondũ aciari ake matiarĩ na ũhoti, ĩndĩ rĩu nĩ ahotete gwĩtwara thukuru na akagĩa digiri 2 na ibinda-inĩ rĩrĩ arathiĩ na mbere na mathomo ma masters university-inĩ ya Harvard Kennedy. We want to slay that ghost today here. Can you share with us from the beginning to the end how it went? And I did a diploma in 2007 and eventually graduated from Kampala University in 2013. Thereafter, Mr. Speaker, I did another degree from Gretsa University. Ngũrani na arĩa maneranĩra kũrutĩra mũingĩ wĩra, ĩndĩ maingĩra wobici-inĩ makagonderera. Joho augĩte ti mũtugo wake gũikara wobici-inĩ mũthenya mũgima, na wa kuongerera nĩ atĩ rĩu nĩ aingĩrĩte gĩkĩro gĩa gũtungatĩra mũingĩ ikĩro-inĩ itiganĩte thirikari-inĩ. Is there potential of conflict that you want to be a cabinet minister and also interfere with local politics in Mombasa? I want to tell you, I now serve the nation. And in fact, I will make efforts to even unite those that are in Mombasa. I must help the president unite the country. And therefore, I must rise above local divisive conversations. Gavana ũyũ wa tene wa Mombasa arĩ na ũtonga wa ciringi bilioni 2 na milioni 300, ũtonga ũrĩa nĩ wa mĩciĩ yake ĩtukanĩirwo, igai rĩa ũtonga wa bamĩrĩ yake, mbeca iria aigithĩtie bengi na ingĩ baribari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase wa Ndia wa Mũrĩithi.